Makiaria mari mukawa-ini umwe guku Nairobi, ateteri a ihoto cia muingi kuma ikundi 25 ni makomithitie ciiko cia maabitha a borithi hindi ya mirurungano, makiuga ati andu 7 ni makuire kurumirira mirurungano ya Jumatano. Kahinda ka wiki imwe thiku cigana na thiru, andu eri Migori, andu eri Githumo na andu 3 ni marikitie gukua Githii. Maugite a Kenya othe mena kihoto gia kururungana na ati ni maiganainie ihoto, koguo riria borithi manyita andu makirurungana ni mugaru na watho na ni kwagarara ihoto cia muingi. Ni gwetitio mirurungano rucio ithe turauga ati na thina tondu kiu ni kihoto niguo katiba yugite borithi makiumira matikaegureria kugiria andu mathie na mbere na mururungano meke uria maretikiririe na ndirakenire hindi ingi. Ni mamenereirie na njira nene giko kia maabitha a borithi a Central gia guikiria uria wari mucirithania munene Willy Mutunga ndogo ya guita maithori, na makoria maabitha a borithi matige kuhuthira hinya mukiru hindi ya mirurungano. Ni turonire borithi magitumira hinya muingi gukira uria wagiriire na hinya utagiriire gukorwo kihuthika giceria. Maugite ati magukorwo me maitho hindi ya mirurungano iria ingi igwikwo niguo gutigirira ati ihoto cia muingi itikagararwo, magititirithia ati wira wa borithi ni kugitira muingi riria urarurungana no ti kumahamurithia. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Njambi Wanjaũ.